Kwa ciana na aroiga thibitarĩ ĩyo ĩkorwo ĩkĩrorwo. He mũndũ ũroria ũhoro wĩgiĩ barabara. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio mothe, na no tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri, tondũ ndaiguire mbarathi-inĩ igĩrĩ rĩ, nĩ ĩrĩkũ ĩramũkenia? Ndĩrona andũ amwe makiuga atĩrĩrĩ, mandakaria ũhoro wĩgiĩ mbarathi gũkũ. Nĩ egũtambũra kweri. Nĩ nginya tũ nĩ tũkũhutia ũhoro wĩgiĩ mbarathi na nĩgetha rĩrĩ, mũndũ nĩ endaga kuga atĩ ndĩ mwena ũyũ nĩkĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania nginya ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri na ũrĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũcemanio thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ atongoria a Mount Kenya. Tũgũkorwo tũkĩũragia mũhwa wake nĩ ũrĩkũ kana mũrũgamo wake nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa mĩcemanio ta ĩyo, tondũ ũracemanĩtio mũthenya wa ira, tondũ ũtanyĩtwo gũcemanio wa Limuru 3 igũrũ rĩgiĩ kũrehe hamwe atongoria a gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri. No tũkwenda kũmenya nake rĩ, 2022 arenda gũthiĩ mwena ũrĩkũ? Ndũĩ rĩu tũtigĩtie matukũ manini mũno. Matukũ nĩ ngũrĩri gũthira marathira rĩu. Tũrorete kũinĩkĩrĩria mwaka rĩu, ningĩ hau tũkĩingĩre tũrike campaign cibi, tũkorwo twĩ thĩinĩ wa gatagatĩ. Koguo he bata wa gũkĩmenya mũndũ aragwa hihi mwena ũrĩkũ, angĩkorwo ti tene mũno. Titene, titene, titene. Ĩni ngatho cia mwanya mũno. Nĩ tũgĩtanya nĩ mũgũkorwo mũgĩtũtwarithia wega na gavana witũ wa kũrĩa mwena wa Kiambu County. Na niĩ no Nzizi wa Ng'ethe cia kĩhanda, thaa 2 tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na Peter Kamau, nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kũrĩa mwena wa dhahabu, akorwo agĩtũtarĩria project iria makĩrĩ nacio cia mĩgũnda. Na oho cia kĩhanda thaa 3 ũguo na ndagĩka gĩbaũ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Reverend Peter Muga wa Secretary General wa Kikuyu Council of Elders, agĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, ũteti, I mean, ũndũire witũ na kanitha-rĩ iragĩthiĩ itwaranaga na mbere atĩa. Nĩ gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩratha thĩinĩ wa Kameme TV. Njĩtagwo Nonsizi wa Ng'ethe, ndũgakĩae kũnyegenyũra mũtambo. Na ndĩrakũririkania atĩ ithaa-inĩ rĩrĩ Kĩhumo wa Maina nĩ egũkorwo agĩkũnengereria mbeca ciaku ũrĩa ũngĩhotanĩra ciringi 100,000 mbeca baribari, na nĩ njĩra hũthũ mũno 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 makĩria. Ũgũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku, wĩkĩre paybill nĩyo 5703131, 5703131. Wetio account name, ũgwĩkĩra pata mbeca, wĩkĩre ciringi 100. 5703131, account name wĩkĩre pata mbeca, wĩkĩre ciringi 100. Nake Kĩhumo wa Maina ũrĩa ndĩrakĩenda kũnengereria mwaro thaa ici, akũnengererie mbeca ciaku ciringi 100,000 iria ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩire. Niĩ kĩreke ndĩkĩambe ndĩkĩkunde tũmaĩ, tuonane ciahanda thaa 2. Kwa ihinda rĩrĩ rĩ, reke ndĩkĩnengererie mũruna wakwa Kĩhumo atwarithie na mbere. Thank you, thank you mũno makĩria Nonsizi. Wĩ mwena ũcio tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩkĩrĩria ciĩgiĩ ngathĩti, nĩgetha nake gavana ngorwo ngĩmũnengereria kanya kana tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nake, tũkorwo tũkĩrung'a ciĩgiĩ kaunti ya Kiambu. Na ũguo itanaingĩra thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ, no ngũrie na gĩtĩo wĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarĩria, nĩ tondũ wa kĩũrio gĩothe ũngĩenda tũkorwo tũkĩmũrĩka kĩegemainiĩ na ũtongoria, kĩũria gĩothe kĩrahutia governors, nĩ tondũ rĩngĩ no ũkorwo ndũrĩ wa Kiambu no wende gũkorwo ũkĩmenya gavana mamũkagĩra mbeca cigana, na mathirĩ marĩhaga mbeca ta cigana, na gũtuĩkaga nĩ gũkorwo na ghost workers aingĩ mũno makĩria, mekaga mareka atĩa gũtigĩrĩra atĩ maybe maũndũ maya mothe nĩ makĩrorwo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania maũndũ macio mothe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wateithĩka, nĩ tondũ gĩtũmi kĩnene gĩa gũthura mũtongoria ũcio wathurire wamũtwarire hau na nĩgetha akorwo agĩgũtungatĩra. Koguo nĩ ngombo yaku. Ndũkamuona getha yes, ũkamũgeithia, ũkamũhura magũrũ, no wega nĩ gĩtĩo, no ũmenye ũcio nĩ ngombo yaku, nĩ tondũ we nĩwe wamũheire wĩra akaũrute. Arakũrutĩra na njĩra ĩhana atĩa? Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Twitter nĩ arĩ Kameme TV Kenya. Na reke tũkĩaranĩria tũmũrĩke icio ciĩgiĩ kaunti ya Kiambu, na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ciũria cianyu ta iria mũkĩũrĩtie. Ngwendaga kwamba kũrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation, nĩ tondũ nĩyo nyuma na karatathi kayo, na ngwendaga gũthiĩ harĩa thĩ biũ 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 biũ. Hena ũrĩa wakĩrĩ Senator Paul Njoroge, na Senator Paul Njoroge nĩ athiĩte igoti-inĩ inene. Ngathĩti ya Daily Nation harĩa thĩ. Na Senator Paul Njoroge arĩ nĩ senator wa kwamũrwo kana wa gũthukio, athiĩte igoti-inĩ inene gũkorwo akĩgeria gũtĩria gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte wa 2022, na rũiga kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ndĩarĩ harĩrĩku wega na ndĩombĩtwo ũrĩa kũbatiĩ, ĩgĩũka na mũthenya wa tarĩki 9 mweri wa 8 mwaka wa 2022 ũrĩ mũthenya wa gĩthurano. Koguo rĩu rĩ, thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga under certificate of urgency, ũhoro mũhiũ mũno makĩria na cira ũbatiĩ gũtangĩkĩrwo na ihenya, nĩguo athiĩte na mũtaratara ũcio thĩinĩ wa igoti inene, akĩenda kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Ĩgirio gũgakorwo ĩgĩthura kana ĩkĩnyabara gĩthurano mwaka ũkĩte, gwĩtuĩka gũtiakĩrĩ na CEO ũrĩa ũbatiĩ hĩndĩ ĩrĩa makorirwo magĩgĩetha mũthĩ wa gĩthurano. Ndiũĩ ndeto ĩyo ũkũmĩiyũkia na njĩra ya atĩa, kana no mĩnyonyo, kana no njĩra ya gũcerithĩria gĩthurano. Angĩ nĩmekuga ũhoro wĩgiĩ gatiba ya bũrũri ĩkiugĩte tarĩki 8 nĩ makĩrora ũhoro wĩgiĩ Jumaine ya kerĩ ya mweri wa 8 na thutha wa mĩaka 5. Okay, maũndũ macio nĩmo rĩngĩ magũkorwo magĩthiĩ kwagio kũrĩa igoti-inĩ. Ndĩrenda tũcenjie tũcoke thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria. No itanacoka People Daily, reke twambe tũmũrĩke ndeto ya haha thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star, na nĩ ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũrĩa warĩ kuo mũthenya wa Sunday. Gũtirĩ mĩario mĩingĩ mĩarie, ndũĩ wa maitho ti wa rũthiomi. Na haha nĩho Nonsizi akorwo agĩtĩtĩrithia na amwĩra nyũmba itũ rekei twĩtheme ũhoro wĩgiĩ COVID-19, mũrimũ wĩkuo, na akorwo agĩtũhinyĩrĩria ũhoro wa gũthiĩ kwamũkĩra njanjo. Ndiũĩ kana no tuone mbica ĩyo Jackson ĩgiĩ ĩ harĩa ngathĩti-inĩ ya The Star, mbica ya mũcemanio mũnene wĩ kũrĩa mwena ũrarĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, nĩgetha mwĩroreri akĩonere, nĩ tondũ wa maitho ti wa rũthiomi. Ũcio ti mũgagaca, nĩ andũ na nĩ andũ macemanĩtie magĩthiĩte hĩndĩ ya mũcemanio William Ruto Deputy President akĩhĩtũkĩra kũrĩa mwena wa Gĩthũrai. Nĩwona ũrĩa andũ marũmanĩte hau gũkinyana gũkinyana ta makinya ndaci-inĩ, na andũ aingĩ o toguo ũrakĩona ma matirĩ na maski. Andũ arĩa aingĩ matirĩ na maski ya gũkĩmenyerera. Nĩwona ta rĩu Deputy President ĩ ngari igũrũ, we nĩ mwega nĩ tondũ distance yake nawe wĩ mwĩroreri rĩ nĩ nene, no rĩu we wĩkũ na ndũrĩ na maski, rĩngĩ ona ndũthecetwo cindano ona ĩmwe, na rĩngĩ ona nĩ tũrerirwo arĩa mathecetwo njanjo wĩmenyerere nĩ tondũ no ũgĩe na mũrimũ ũyũ rita rĩngĩ. Koguo ngwendaga ũkĩhutia hau na nĩgetha tafadhali andũ aitũ twĩmenyerere, tũtigaite tũkĩonoria, tũtikanĩrĩre tũcoke tũkorwo tũtigakorwo kuo mũthenya ũcio wa gĩthurano. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mwĩtemengeri ndoragia ikĩhoha, wa gũkorwo nĩ death sentence ũretũma haha ũguo na njĩra ya gũthiĩ gũkenia ateti. Na ndinauga atĩ nĩ ũrĩa tondũ mũcemanio wa Ruto, aca, ona kwa Raila noguo mũrathiĩte, ona kwa Mudavadi githĩ tio no mwakinyana kanitha-inĩ. Niĩ ndirĩ na ũteti ndĩrakwĩra atĩ ndũgathiĩ kwa mũteti mũno, ũthiĩ kwa mũteti ũrĩa ũngĩ. Wĩmenyerere nĩ tondũ your safety comes first ĩ mbere ya kura. Ĩni tondũ tũrĩkie na ngathĩti ya People Daily, na ndĩrona ngathĩti ya People Daily hena ndeto itanahutia na ndĩrenda gũthiĩ harĩa karatathi ga kerĩ, harĩa karatathi ga kerĩ harĩa thĩ biũ, na nĩ ũhoro wĩgiĩ Chebukati. Ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka ĩno ya IEBC, Wafula Chebukati, na kũragĩtuĩka rĩu ahota gwĩkora e haceke nĩ tondũ ndakorirwo agĩetha mawoni ma legal department. Ĩno nĩ department ya kĩwatho kana rũhonge rwa kĩwatho mbere ya athiĩte igoti-inĩ rĩa Supreme kana atuĩte itua rĩa gũkorwo agĩthiĩ igoti-inĩ rĩa Supreme gũkorwo agĩtetia cira kana itua rĩa igoti rĩa appeal, Court of Appeal, rĩgiĩ gũkorwo magĩteanĩria BBI na mũno makĩria gũkorwo makiuga kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC ndĩabatiĩ gũkorwo ĩkĩnyabara kana ĩgĩtongoria ũhoro wĩgiĩ woi wa thaĩri thĩinĩ wa BBI. Rĩu kamĩtĩ ĩno yahota gũgĩkorwo ĩkĩrĩha ceke mũno makĩria thutha wa gũkorwo atĩ marakĩruta wĩra na gĩthũri kana mategũkorwo makĩmatha motaro kuma kwĩ rũhonge rwa watho. Tũcenjie tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi ga gatano. Mũndũ ũgwĩtwo Nelson Havi, ũyũ nĩwe president wa LSK, na nĩ ũkũmũririkana nĩ tondũ makoretwo mena ndũgamano mũno makĩria na Wambua, makoretwo magĩtana mĩrura mũno ona kũrĩ cira wa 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 akĩrĩ wa mbĩkwo na ndiũĩ harĩa ũgĩkinyĩte. Na rĩu LSK kana president ũyũ wa LSK Nelson Havi nĩ etĩkĩrĩte gũkorwo nĩ areherera gĩtĩ rĩu na thutha wa ihinda rĩake itĩna rĩake onarĩo nĩ gũthira rĩragĩthira nĩ tondũ akorirwo agĩgĩthurwo kana next year March nĩrĩo gwakorwo kwĩna gĩthurano tarĩki 17, na ũguo LSK aruga he maũndũ marĩa angĩgĩtĩĩra. We athurirwo February ya tarĩki 27 mwaka mũhĩtũku, abatiĩ gũkorwo agĩtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 2, na ũguo next year mĩaka ĩyo nĩ ĩgũkorwo yakĩinĩkĩrĩria. Maũndũ marĩa atĩ aretĩĩra rĩ, ũmwe wamo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra BBI nĩ yagwa. Ũyũ nĩ Nelson Havi ũrakiuga ũguo, dissolution of parliament and stop ũhoro wĩgiĩ kũgũithio kwa BBI. Arakiuga macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa angĩtĩĩra. Arathiĩ kũ Nelson Havi? We arenda gĩturwa gĩa kũrĩa Westlands kĩa ũmbunge. Tũkuona ũrĩa ndeto ĩno ĩgũgĩthiĩ, na tũgũkorwo tũgĩkĩhoka atĩ mbara iria makoretwo makĩrĩ nacio no gũkorwo magĩthiĩ nginya magoti-inĩ. Ona ndiũĩ nĩ wĩra ũrĩkũ aretĩĩra, nĩ tondũ niĩ mũthuri ũyũ ndirona ta kũrĩ wĩra akoretwo akĩruta. Ndeto ciao no nditimũrano mena Wambua. Ĩĩ ndagirwo gũkorwo arĩ wabici-inĩ, ndamũheire atĩ angaribu, nĩ ndamũtigithirie wĩra. Nginya Wambua arakiuga mũndũ ũyũ nĩ okire mũno na nĩ ekire maũndũ marĩa matabatiĩ gwĩkwo. Karatathi ka 7, mũndũ gwĩtwo Wycliffe Oparanya, na nĩ ũrĩa mũnini wa kĩama kĩa ODM, arakiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũteti oro wothe ũgũkorwo akĩheo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe. Ĩĩ, Governor Wycliffe Oparanya aroiga andũ arĩa othe maramereria mata iturwa cia ũtongoria no nginya makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa nominations. Na aroiga gũtirĩ mũndũ wothe ũgakorwo akĩendererwo kana agĩthutũkanio nĩ tondũ rĩngĩ atĩ ũyũ nĩ anyitaga mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ o wothe. Na ũhoro wĩgiĩ ithurano cia wamũrani itanyĩtwo gũkorwo ikĩhanĩka August. Wauga kĩama nĩ gĩgakorwo gĩkĩrũmĩrĩra ndeto ĩno na njĩra nene mũno makĩria. Ũguo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa twakorwo tũgĩkĩaria naguo. Karatathi ka 7 nĩ gatarĩirie makĩria igũrũ rĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkinyũkio gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyabara ithurano cia wamũrani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgathutũkanio oro na atĩa. Andũ arĩa makoragwo marĩ na mawathe nao nĩ maingĩrĩtio nĩ karatathi ga 8 ka ngathĩti ya People Daily. Andũ arĩa makoretwo na mawathe onao rĩu nĩ amwe a arĩa magũkorwo magĩkĩheo kipaumbele kana mũhari wa mbere harĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩamũkĩra njanjo. Na tũraria ũhoro wĩgiĩ njanjo ya COVID-19. Arikana andũ arĩa makorirwo magĩkĩrĩrwo mũno makĩria, twarĩ na arutani, tũgĩthiĩ kwĩ mbirarũ, tũgĩthiĩ kũrĩ tũgĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa mena makĩria ma ũkũrũ wa mĩaka 58, na rĩu ona andũ arĩa makoretwo mena mawathe matiganĩte ona nĩ maikĩrĩtio thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Na thirikari iratanya gũkorwo ĩgĩtambũrũkia njanjo kũrĩ andũ mirioni 10 gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ, na no tuge atĩ matacũkia marĩa magĩkĩtwo nĩ mega mũno makĩria, na nĩ atĩ thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka nĩ makorwo makĩamũkĩra njanjo ĩno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ĩno na gavana wa kaunti ya Kiambu, Ndagĩtarĩ James Nyoro, na ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo akinyĩte thĩinĩ wa studio citũ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩrung'a maũndũ matiganĩte megiĩ ũtongoria na ũteti o ũndũ ũmwe. Nĩ maũndũ marĩkũ maya gavana angĩtĩĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu? Ti ya Kenya kĩmwe, tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na gavana. Oh yes, rĩu wakĩigua rĩu ona nĩ ndacenjia mwarĩrie, nĩ ndakĩiga ngathĩti thĩ na ndoya karamu nĩgetha ngorwo ngĩkĩandĩka ciũria ciaku thĩinĩ wa Facebook. Ũgũteng'era harĩa ha Kameme TV Kenya, na nĩgetha ũkorwo ũkĩũrio kĩũria gĩothe ũngĩkorwo ũkĩrĩ nakĩo. Twitter nĩ Kameme TV Kenya, Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Rũcinĩ rwega, tũgatĩĩka gũkorwo twĩna gavana wa kaunti ya Kiambu, Ndagĩtarĩ James Nyoro. Tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte marĩa marahutia kaunti ya Kiambu na marĩa marahutia ũtongoria wake. Nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ nginya ũhoro wĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa kĩgĩna, nĩ tondũ kũratuĩka thirikari cia kaunti onokorwo nĩ iramũkĩra mbeca, mbeca iria maramũkĩra nĩ nini mũno makĩria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ macio mothe, no mbere nene reke tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake nĩgetha tũkĩmenye Kiambu gũkĩhana atĩa. Karibu sana gavana. Nĩ thengiũ mũno, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩta. Nĩguo. Ĩĩ. Kiambu kwerwo atĩa? Kiambu nĩ kwega, no heho. Ndũĩ rĩu twĩ mweri wa 9. Tũgũkorwo na riũa rĩu twĩna mbura. Ĩyo nĩyo ĩtagwo climate change. Andũ ngwĩciria no mũhaka mathiĩ makĩgarũrũkaga. No Kiambu nĩ njega, maũndũ no marathiĩ na mbere, ũthii wa na mbere no tũragĩthiĩ na mbere naguo, na kũrĩ o changamoto nyingĩ. Tũgakoragwo twĩ na mathĩna ma rĩngĩ ma nyũmba haha, rĩngĩ ma mĩaki, no rĩu gĩkũyũ kĩoigĩte atĩ irĩaga na mbugi kũrĩ ũgwati. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ. Thengiũ mũno makĩria. Na ũkĩingĩra wakorwo ndahutia ciĩgiĩ maũndũ ma COVID-19 na twaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩhotorete gũtigĩrĩra ndeto ĩno nĩ yahuka na andũ aingĩ nĩ mamũkĩra njanjo ta ũrĩa kwahoteka. Ndeto ĩno ĩkinyĩte atĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu? Maũndũ megiĩ COVID, mũrahũrana atĩa na COVID? Kwĩ ndaiguĩte anga Tigoni, anga ningĩ ona namba nĩ inenehire mũno. Maũndũ maikarĩte atĩa kwa ihinda rĩrĩ? Well, reke tuge atĩ kĩndũ ta mweri ũmwe mũthiru nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno mũno mũno, na ngwĩciria gũtirĩ gĩcagi ona kĩmwe thĩinĩ wa Kiambu kĩngiuga atĩ gĩtiguĩte kana mũndũ ũmwe kana andũ erĩ kana atatũ nĩ metĩtwo nĩ ũndũ wa COVID. Nĩ ũĩ thĩinĩ wa bũrũri twakorirwo twĩna third wave, no third wave ndĩathirire, tũgĩcoka kwĩrwo atĩ nĩ twaingĩra fourth wave. No ithuĩ mũno Kiambu twahotekire mũno nĩ ũndũ wa gĩthurano, nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa Kĩamba na Mũgũga, tondũ rĩrĩa twarĩkirie gĩthurano oro ũguo nĩguo twamenyire nĩ tũkwĩharĩria. Ciumia igĩrĩ igĩthira, twarĩ na andũ kũndũ ta Tigoni, our COVID center, kũrĩa gũkoragwo kwĩna itanda 330, twakinyĩtie andũ 210, andũ 210, nginya ona tũgatiga kũadmit Tigoni nĩ ũndũ nĩ ũĩ ndawa ya COVID nĩ oxygen, na ithuĩ twekĩrĩte oxygen o mweri wa ĩtandatũ mwaka ũcio ũrathirire. Counties ingĩ irokire gwĩkĩra oxygen mweri wa ĩtatũ, ithuĩ nĩ twamenyete mbere atĩ ndawa ya COVID nĩ oxygen, na tũgĩkĩra thĩinĩ wa thibitarĩ citũ ithano, tũgĩkĩra mĩtũngi ya oxygen. Rĩu tũratindĩkĩtwo Tigoni to the extent atĩ mũtũngi witũ nĩ wa 4 tons Tigoni, na tũrawĩiyũragia maita merĩ mũthenya ũmwe. Andũ 210, ũkaigua andũ 200 nĩ marenda rĩera, na ti rĩera inyinyi, tũrauga ũhoro wa kũnyua rita 15 ndagĩka ĩmwe. Koguo rĩu nĩ ĩratũtindĩkĩte mũno, ona nĩ tũrakinyire handũ tũkĩambĩrĩria kũ-admit andũ a COVID Kiambu na Thika. But thutha wa kĩndũ ta ciumia 3 ũguo nĩ tuonete rĩu namba ĩyo nĩ yambĩrĩirie gũcoka thĩ. Ta rĩu ira tũrarĩ na andũ 130 kũrĩa Tigoni mena COVID, no about 125 makome no maranyua oxygen. Nĩ tuge nĩ twa you know, nĩ tũtindĩkĩte mũno, tondũ ta rĩu ũngĩtara ũhoro-inĩ wa mbeca, na nĩguo nyendaga andũ aitũ a Kiambu mamenye wega atĩ gũtirĩ mbeca twaheirwo nĩ thirikari tũkĩrwo atĩ icio nĩcio igũthiĩ kũhũrana na COVID. No mbeca citũ iria iragĩrĩirwo gũkorwo ikĩongerera ndawa, iria iragĩrĩirwo gũkorwo ikĩgũra non farms, iria iragĩrĩirwo gũkorwo ikĩ expand mathibitarĩ maitũ, icio nocio tũratiriti andũ a COVID nacio. Na nĩ wamenya thibitarĩ cia thirikari itirĩhagia. Kũndũ kũrĩa kũrĩhagio nĩ private hospitals na KU na Moi Referral na Kenyatta National Hospital. Gũkũ kũngĩ ithuĩ tũtirĩhagia. Koguo on average tukonaga atĩ nĩ tũrahũthĩra kĩndũ ta 600,000 kwĩ mũrwaru ũmwe aikarĩte thikũ 21 thĩinĩ wa facility itũ, tũrahũthĩra kĩndũ ta 600,000. Koguo nĩ gũkoretwo kwĩna changamoto nene mũno mwena-inĩ ũcio, no tũgacoka tũkona andũ rĩu nĩ mambĩrĩirie gwĩtĩkĩra atĩ COVID ĩkuo. Ona kũndũ kũingĩ ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora andũ mena mask rĩu, na ti ũrĩa andũ maratinda makĩringĩrĩrio gwĩkĩra mask. Ũhoro wa sanitizer na gwĩthamba moko na vaccine nacio igakorwo nĩ iratũteithia mũno. Nĩ tũhotete kũ vaccinate andũ ngiri 170,000 so far. Nĩ tugĩte wega atĩ na nĩ twarĩtie nginya na thirikari, tũkoiga atĩ ithuĩ nĩ tũiguaga twĩ Kiambu tũtihotaga gũkorwo twĩna share njega ya vaccine, tondũ ta rĩu vaccine iria irokire ira, wona cioka ciakinya Kenya itwaragwo Kitengera. Kitengera nĩguo gũkoragwo kwĩna cold storage. Ciakinya Kitengera ikagayanio, andũ a Gĩthumo magatũmĩrwo ciao, magakorwo mena storage yao Gĩthumo. Andũ a Nakuru magatũmĩrwo ciao, magakorwo mena storage Nakuru. Ithuĩ citũ twĩragwo itigwo Kitengera tondũ twĩ hakuhĩ na Kiambu ĩ hakuhĩ na Nairobi, no ciatigwo tũticokaga kũmenya imwe ithiaga kũ. Rĩu ũkona tũtiraheo share ya vaccines kũringana na population itũ. Ũcio nĩ ũhoro twarĩtie na CS wa health, na tũkamwĩra atĩ onongorwo tũtigwaka store, matigũtwakĩra store, tondũ storage icio itiakĩtwo nĩ counties, no ongorwo nĩ gakona gaitũ kũrĩa Kitengera, wona matũnengera citũ, tũgathiĩ tũkahingĩra. Ta rĩu nĩ tũra expect about 60,000 doses cia Moderna, na nĩ cingĩũkĩte, no nĩ wamenya Moderna nĩ different kuma kwĩ AstraZeneca. Koguo ndagĩtarĩ nĩ iratuĩkire ciambe ithiĩ ithomithio ũrĩa ikũheana. No rĩu icio twanengerwo na iria ciothe igũka, nĩ tũkwenda citũ itigacoke kũhutio na tũheagwo according to our population, tondũ rĩmwe gũkorwo twĩ hakuhĩ na Nairobi nĩ ĩkoragwo ĩ disadvantage kũrĩ ithuĩ. Kũrĩ andũ maroiga matũra-inĩ nĩ ikinyĩte wega, nĩ tondũ hena message nguonete mũndũ akĩũria nga ndiũĩ kana nĩ karũri kana nĩkũ irathecanĩrwo kũ. We wa mbere, AstraZeneca nĩ tũrakoretwo tũthiĩte, tũgathiĩ rĩu matũra-inĩ. Niĩ mwenyewe nĩ ndathire kwambĩrĩria njanjo kũrĩa Thika Stadium, na tũgĩcoka tũkiuga nĩ tũgũthiĩ Makongeni, na nĩ twendaga gũthiĩ tũgathiĩ makanitha-inĩ, tũgathiĩ kũrĩa andũ marĩ, handũ ha gweterera andũ moke mathibitarĩ-inĩ. No nĩ ũronire nĩ kũrarĩ na problem. Nĩ ũronire ũrĩa kũrahanire, gũgatuĩka atĩ imwe na iria irathecanwo itiramenyekana ihana atĩa, na ministry ya health iroka na directive ĩroiga atĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna designated vaccine stations. Koguo onongorwo nĩ ũgũthiĩ matũra-inĩ, no mũhaka ũthiĩ thĩinĩ wa health facility ĩrĩa ĩkuo, ongorwo nĩ dispensary kana nĩ health center ĩrĩa ĩ hakuhĩ. No hihi AstraZeneca cioka, hihi nĩ mekũgarũra magĩtwĩre ũrĩa kana no tũhote gũthiĩ gũ continue gũthiĩ matũra-inĩ, tondũ ũhoro wa gũthiĩ matũra-inĩ tondũ nĩ wĩ mwega mũno, tondũ andũ matiratinda magĩũka. Ũrathiĩ ũkamakora, ongorwo nĩ andũ a boda boda, ũkamakora harĩa marĩ oko kĩwanja-inĩ, na rĩu vaccination, vaccine ĩyo ĩgekwo na ihenya. However, kwĩna vaccines ingĩ irarikwea gũkurwo mũno mũno mũno, tondũ vaccine nĩgetha ĩkorwo ĩ viable no mũhaka ĩkorwo ĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa barabu. Rĩu icio hihi no ikorwo ina challenge, but yes, andũ aingĩ ona ta rĩu ũguo ngũhũragĩrwo thimũ na rĩu rũcinĩ mũrata ũmwe wakwa wa kũrĩa Thogoto wĩtagwo Dr. Hook, akanjĩra andũ a Thogoto nĩ mekwenda gũtwarĩrwo vaccine. Yes, no tũtwarĩre andũ a Thogoto vaccine, no tũtware Kikuyu Hospital kana tũtware dispensary ya Thirime kana maũndũ mau mothe. Okay, thank you mũno makĩria. No ngwĩte ũhoro wĩgiĩ ũrĩa COVID yarahũkire na yambatĩire na njĩra nene nĩ tondũ wa campaign, na nĩ ũrona siasa iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere thaa ici na ũrĩa andũ marakinya na gũkinya na mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti, na gũkoneka ona atongoria aya, tondũ mũratwĩra COVID, mĩcemanio ya kĩũteti, no inyuĩ mũroina mawatho maya mũratwĩra tũthingatithie. Well, reke tuge no mũhaka twĩcirie, tondũ ona ũngĩrora ũrĩa mabũrũri mangĩ mathiĩte marĩa mekĩte ithurano, matirĩkĩtie wega. Ũngĩambĩrĩria na Burundi, Burundi mekire gĩthurano rĩrĩa wave ya mbere yarĩ igũrũ, na thutha wa kũrĩkia gĩthurano president na andũ angĩ magĩkorwo nĩ makua, tondũ rĩu president we twerirwo, tũtierirwo ma minister, tũtierirwo acio angĩ othe. Tũgĩũka Tanzania, magĩka gĩthurano, nĩ tuonire ũrĩa gwathiĩ. Koguo rĩ, na tũkona onongorwo nĩ ta rĩu mũcemanio ũrĩa warĩ Kisumu wa gũcerekea Madaraka Day, tũkona atĩ mũcemanio ũcio wathirwo hĩndĩ ĩyo area ĩyo yothe ya Western ĩgĩtuĩka atĩ nĩ yanyitwo nĩ COVID. Tũroka Kiambu ithurano icio, tondũ rĩrĩa mwambĩrĩria gwĩka campaign gũtirĩ mũndũ ũririkanaga mask, ũraria ũhoro wa andũ ngiri na ngiri, na rĩu rĩ, mũndũ rĩ arerora hake, ũkarora gĩtĩ kĩrĩa ũrahũranĩra, no ndũrarora andũ acio ũrĩa mahana. Koguo hena evidence clear, tondũ ta rĩu ithuĩ Kiambu, no ngwĩre thĩna ũrĩa tũtirĩ tũraima thĩna-inĩ ũcio, thĩna ũcio twareheirwo nĩ ũndũ wa mĩcemanio ya campaign ĩrĩa twekaga. Koguo tũtikehenie tuge atĩ no tũthiĩ na mbere na mĩcemanio mĩnene atĩ na andũ macoke makorwo atĩ nĩ megũkorwo me safe kuma gwĩ COVID. Ũguo ũrĩa tũraingĩra changamoto-inĩ ya gĩthurano na campaign na kĩ, nĩ andũ mamenye atĩ yes, nĩ ũgakinya hau, no ningĩ nĩ mũnyaka ũgakorwo naguo atĩ hihi nĩ ũgakorwo wĩ muoyo. Ũguo no mũhaka tũ balance political interest na health interest. Rĩu nĩ kũrerwo maina gũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ rĩu no mũhaka tũmenyere gũikara na COVID, no mũhaka na ithuĩ twĩmenyerere kũrehe COVID mũno tũikare nayo. Ĩĩ. Twĩmenyere tũkĩmenyaga gũikarania naguo. Twĩmenyerere kwaga kũmĩrehe mũno, tĩ tũikaranie nayo. Ĩĩ. Tondũ nĩ wakora rĩngĩ, gavana, ona andũ maroria atĩrĩrĩ, ona ti kaba kĩrabu gĩkĩhingũrwo, tondũ na kĩrabu andũ matiĩkinyana ũguo tũrona andũ maragĩkinyana, na rĩngĩ andũ makona rĩu ũyũ nĩ wĩra tũrahingĩrwo kũrĩa, nĩ mũndũ aretha gaturwa na nĩ tũgũ Ũndũ ũrĩa ngwĩciria ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩ tondũ ta rĩu gũkũ rĩ, Kiambu nĩ tũkoragwo tũkĩaria mũno na county commissioner na tũkaria na county commander na tũkona atĩ ngwĩciria honge cia ũgitĩri nĩcio ikwenda gũ take action, tondũ hatirĩ bata wa twĩke maũndũ maya mothe tũkorwo atĩ tũra spend 600,000 o patient. Ũkaiguaga mũciĩ ta rĩu nĩ waiguire kũndũ ta Gĩkambura andũ atano nĩ makuire, no tũgacoka tũka disregard, tũgoka tũgeka rarĩ hau kanitha-inĩ kana tũgeka rarĩ hau hangĩ. No mũhaka ongorwo nĩ security organs cioiga atĩ gũtirĩ baratha ĩgekwo, mahakikishe atĩ gũtirĩ mũcemanio wekwo. Otherwise hakĩrĩ bata ũrĩkũ wa kũgiria mathiko? Gũtirĩ. Hakĩrĩ bata ũrĩkũ wa kũrestrict andũ atĩ nĩ andũ 100 megũthiĩ mathiko, na harĩa hangĩ the next shopping center hena mũcemanio wa andũ 3,000 na 3,000? It does not make sense at all. Thank you mũno makĩria. Tũrathiĩ na mbere na kwarania na ndagĩtarĩ James Enyoro, nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu, na kĩũria gĩothe ngũkorwo kĩrĩ nakĩo kĩegemainie na kaunti ya Kiambu o ũndũ ũmwe na ũteti wa kĩbũrũri, nĩ tondũ nĩ muonangĩte mĩcemanio ĩtiganĩte na gũkorwo agĩtũmenyithia nĩ maũndũ marĩkũ maya marakĩruga na tũkũrora mwena ũrĩkũ. No mbere nene ngorwo ngĩkũmenyithia ciĩgiĩ Ginland Housing Development Company Limited, arĩa makũreheire broti kũrĩa mwena wa Gĩkumarĩ na nĩ ciakuhĩ na Kamakis. Mena broti marendia na ofa ya 90,000, 190,000, na no ũrĩhe cash na no ũrĩhe nginya na installment. Broti ici ciĩ harĩa harakwo Northland City, ũingĩrĩre harĩa kona na itigarĩte oro nini, koguo wĩhĩke. Mwena wa Limuru, Mũtarakwa Rwambũri, mena broti matigĩtie cia 50 by 100, thogora nĩ 450,000. Kũhoro makĩria no ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0742 81 90 00, 0742 81 90 00 kana 0724 252828, 0724 252828. Ofici ciao ciĩ kũrĩa Gĩthũrai kĩa 44 harĩ igũrũ Alexo petrol station, kana kũrĩa Million Building, kana kũrĩa mwena wa Thika Victory Plaza, fourth floor, room number 408. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Arĩ Ginland ũkorwo ũkĩgĩra kaburoti. Na no yangũrikanie tũgĩthiĩ na mbere, no ngũkorwo gĩkũnengeria 100,000 thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ twĩ thĩinĩ warĩo. 100,000. Thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na ihenya, Mpesa paybill number wĩkĩre namba ya 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩke kiugo pata, ũtũme ciringi 100, nĩ ngũkũnengereria 100,000 thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ ngĩinĩkĩrĩria. Paybill number 570 31 31, akaunti nĩ kiugo pata, ũtũme 100 na niĩ nĩ ngũkũnengereria ciringi 100,000 itanakiumĩra thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ. Tũthiĩ na mbere na tũcokererie na ndereti itũ kũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na gavana wa kaunti ya Kiambu. Na tũtanaingĩra thĩinĩ wa Kiambu, tondũ twaingĩra Kiambu tũtiahota kuma rĩngĩ nginya mathaa mainĩkĩrĩrie, no nyende kũmenya igũrũ rĩgiĩ ũteti wa bũrũri ũrona ũgĩtwarithio na mbere na njĩra ĩhana atĩa. Mũthenya wa ira tũronire Raphael Tuju agĩũkĩra mũnini wa president na njĩra nene, akiuga ũhoro wĩgiĩ nginya ũtonga, maũndũ matiganĩte. Nĩ tuonire ũhoro wĩgiĩ security na ũteti mũingĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wĩgiĩ harĩa igũrũ. Twĩrĩga andũ aingĩ makauga ĩhĩ, ũyũ nĩ agĩrĩirwo gũtiga wĩra, aca ndietiga. Well, ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũteti ti kanitha. Kanitha nĩkuo gũthiagwo andũ makĩrespectanaga, gũkirĩtwo na gũgeka atĩa. Kĩwanja gĩa ũteti nĩ gĩa gũcamburanĩra, na nĩ ũĩ wega atĩ ona ũteti wahota gũkorwo wĩ mũndũrũme na andũ moige wĩ mũtumia, na andũ arĩa angĩ metĩkie atĩ wĩ mũtumia ona makĩonaga wĩ mũndũrũme. Koguo nĩ kahinda ga ũteti, na ũteti nĩ kũhũrana na gũcambania na gwĩka atĩa. Ngwĩciria ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ kuga atĩ mbere andũ bũrũri nĩ ũkwenda ũkorwo wĩna thayũ ona kwĩna ũteti. Ngwĩciria no tuge atĩ ta rĩu ũndũ ũcio wa wekĩkire mũthenya wa kiumia kũrĩa Kĩeni ti ũhoro warĩ mwega. Gũtirĩ bata wa andũ aitũ makorwo makĩrũa nĩ ũndũ wa mũteti ũmwe kana erĩ. Reke ateti o enyewe marũe. Koguo ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ gũkorwo kwĩna thayũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mathĩna maya mothe ma ũteti makorwo maconcentratĩte Mount Kenya? Tondũ ũngĩthikĩrĩria ti ta kwĩ bũrũri ũngĩ. Eh? Kuma andũ arĩa othe, ongorwo nĩ deputy president, ongorwo nĩ former prime minister, ongorwo nĩ oka, ongorwo nũ, nĩ othe mara concentrate na Mount Kenya. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ gũtarĩ bũrũri ũngĩ? Kaĩ gũtarĩ kũndũ kũngĩ? Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma andũ moke matuĩke atĩ megũ concentrate na Mount Kenya? Na kĩũria no anja no ĩmwe tu, tondũ Mount Kenya nĩyo ĩkoragwo ĩ cumbĩ wa Kenya. Ũrĩa ya decide gũgũthio nĩguo gũthiagwo, na nĩkĩo ũrona kwĩna interest ĩyo nene ũguo. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa numbers citũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩna numbers, tondũ ũngĩrora gĩthurano gĩkĩ gĩgũka, twĩna probably between 6 and 7 million votes. Ũguo nĩ kuonania atĩ mũndũ angĩtwenda tũnyitane twĩna andũ angĩ erĩ atatũ ũguo, no tũkinyie mũndũ ũcio. Na tondũ tũronekana hihi ta kahinda gaka tũgwĩtĩkĩria mũndũ ũngĩ akorwo e mbere, kĩũria kĩrĩa ithuĩ tũrenda kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ tũgakorwo twĩ ha? Nĩ egũkorwo e mbere, yes, ithuĩ tũgakorwo twĩ thutha makinya maigana? No witũ ũgakorwo amũkuhĩrĩirie ũcio ũgakorwo e mbere? Nĩ angĩ aitũ magakorwo me thĩinĩ wa thirikari-inĩ ĩyo? Nĩkĩ gĩkĩ kĩho kĩa andũ a Mount Kenya? Ũhoro wa biacara citũ, twanona ũtongoria ũkĩte ũkahũra biacara cia Gĩkũyũ igathira, ongorwo nĩ macani, kahawa, kahũa, iria, kĩ. Ũhoro wa biacara citũ igakorwo ihana atĩa? Maũndũ marĩa twĩ namo ithuĩ ma interest citũ rĩ, igũkorwo ihana atĩa? Koguo mbara ici ciothe ikĩrwo rĩ, ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo atĩ nĩ tũramenya atĩ nĩ mbũri ĩrenda gũthĩnjwo, na yathĩnjwo rĩ, ithuĩ nyama citũ igakorwo irĩkũ? Na maũndũ maya mothe maingĩ ũrona, na nĩ ndĩracokeria andũ ngatho, atongoria ta rĩu nĩ tũronire atongoria makĩ reach out, magathiĩ makaria na Martha, makaria na Kĩũnjũri, makaria, tondũ ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ ũrũmwe wa kĩrĩma, ũrũmwe wa kĩrĩma, tũhote kwaria na mũgambo ũmwe na tũhote kũria mbũri ĩno yathĩnjwo nyama citũ igakorwo irĩkũ. Koguo maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, ma kũhũrana kwĩrana ũũ rĩ, mau no ũteti, no mũhaka marĩkorwo meho. Koguo nĩ ũranyita mbaru ũhoro wĩgiĩ nĩ ũraiyũkia na nĩ ũrahĩmbĩria mĩcemanio ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũcemanio thĩinĩ wa Mount Kenya na nginya ciama ici? Ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcemania. Nyũmba nyinyi iciraga ũtukũ. Tũcemanie na tũiguithanie na twĩrane nĩkĩ tũrarora thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa ũgũka na tũgwĩtia kĩ. Ũrũmwe witũ ũgakorwo ũhana atĩa? Economy itũ ĩgakorwo ĩhana atĩa kwĩ ũrĩa wothe ũroka? Wona twaiguithania hau rĩ, reke rĩu tũcoke rĩu tuoyane ithuothe tũrore njĩra ĩmwe na kũrĩa kũrĩ ũrĩa ithuĩ tũgatua na ũrĩa Mount Kenya region ĩgakorwo ĩkĩ decide nĩguo gũgakorwo gũgĩthio. Nĩkĩo ndakwĩrwo oro rĩngĩ, nĩkĩo andũ othe mara concentrate, ũkaigua me Kiambu, me Murang'a, me Nyĩrĩ, me Nyandarua, magacoka Kiambu rĩngĩ, no gũtirĩ ũraigua gwathiĩ Mombatha, gwathio Mombatha kũguthũkagwo thikũ ĩmwe ũgacoka Kiambu. Thengiũ mũno makĩria. Na kũrĩ andũ maroiga atĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno. Ta reke twambe tũthiĩ kũrĩa Kiambu, tondũ andũ maroiga matirĩ na mbeca mondo. Ũhoro wĩgiĩ ũtongoria kũrĩa kaunti ya Kiambu kuma hĩndĩ ya wawĩiyũkirie, ũkoretwo ũgĩtirithania atĩa na aikari a Kiambu? Well, reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ hakuhĩ mĩaka 2 kuma rĩrĩa ndoire ũtongoria wa Kiambu, na nĩ ũĩ ndiakiwoire na thayũ. Ndoire kwĩ kaunti yacokete na thutha maũndũ maũndũ maingĩ mũno, na maũndũ maingĩ nĩ ta marũgamĩte, kwaria ũhoro wa ma. Na ũndũ wa mbere warĩ kũrora maũndũ marĩa andũ maroraga makĩmenya atĩ thirikari ĩkuo. Mũndũ okĩra rũcinĩ amenyaga thirikari ĩkuo, ũndũ wa mbere ahingũrĩra mũberethi akakora kana kwĩ maĩ kana gũtirĩ. Kuma rĩrĩa tũkoretwo twĩkuo, nĩ tũkoretwo twĩna projects nyingĩ mũno mũno cia maĩ. Na kwaria ũhoro wa ma, ũngĩrora kuma Ngũriba ũmũthĩ tũkĩaria, kwĩna mĩberethi ya 8 inches ĩratwarwo Ngũriba. Andũ a Ngũriba matarĩ mona maĩ megũkorwo makĩona maĩ. Ũngĩrora Gĩthũrai, Gĩthũrai kũratũraga gũtarĩ maĩ, kuoira maĩ magoka makehe magakua andũ othe nĩ ũndũ drainage ĩrarĩ njũru. Gĩthũrai gũtiratũraga kwĩna barabara cia rami, gũtiarĩ na siwa. No ngĩaria ũhoro wa maĩ, twĩna mũberethi wa 8 inch ũroima Jacaranda ũkĩre Kahawa Sukari. Ũthiĩ Kahawa Wendani, ũikũrũke nginya kũrĩa gwĩtagwo Mwĩhoko, changes cia maĩ. Ũcoke ũthiĩ, ũcoke rĩu mwena ũyũ ũingĩre kũndũ gwĩtagwo Ndĩia. Ndĩrahingũrire maĩ ma kuma Ũndirĩ ma gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Kamangũ, macoke maikũrũke na kũrĩa Rũcigate, area ya Ndĩia. Mũthenya ũrĩa twahingũrire, andũ maraire magĩkĩra maĩ mĩtũngi, tondũ meciragia maroka mũthenya ũcio tu. Matirĩ mona maĩ makĩburo ndagĩka 5 mũberethi ũhingũrĩire. Makĩraire magĩkĩra mĩtũngi, magĩũkĩra, magĩkoma after midnight, mokĩra rũcinĩ magĩkora maĩ marĩ o kuo. Kũu nĩ tũrakaba andũ 18,000. Maĩ ma kuma Roromo magũikũrũka magoka rĩu ningĩ mwena wa Ndĩia ya rũgongo, naguo rĩu kũu andũ maratũra matarĩ maĩ na rĩu mena maĩ. Ũhoro wa gũkũ Kĩambaa kũrarĩ gĩthurano, gũtũrĩte gũtarĩ maĩ. Nĩ gwĩkĩra tũrekĩrire maĩ kuma Tigoni, marokĩra Karũri, maraikũrũka Mũcatha, na rĩu marorete gũthiĩ na kũrĩa Rwaka. Ndĩrenda kuga thirikari yambaga kũmenyeka ĩkuo nĩ ũhoro wa maĩ. Na ũhoro wa maĩ ithuĩ nĩ tũtindĩkĩte mũno na twĩna master plan. Ũngĩrora o kũndũ ta rĩu Gatũndũ North, kuma o Mang'u kwambata othe wĩ nginya Gakoe, twĩna master plan ya kũu, na kũu kwĩna raithi tondũ maĩ nĩ njũĩ. Rĩu ũngĩhũra mbica atĩ kũruta Gĩthũngũri gũtirĩ maĩ, Kiambu taũni ĩyo yenyewe gũtirĩ maĩ, na rũĩ rwĩ hau next. Rĩu ona ta rĩu maya tũroiga ũhoro wamo mao mena goro, koguo tũgakorwo tũgĩ concentrate mũno ũhoro wa maĩ, na twĩna vision njega mũno ya ũrĩa tũgũ increase connectivity ya maĩ, andũ a Kiambu makorwo me 90%. Angĩkorwo gwĩ kũndũ gwĩ county andũ mũndũ angĩkorwo o mũciĩ o mũciĩ wĩna maĩ, ũngĩkorwo wĩ Kiambu, tondũ Kiambu yumĩte kũrĩa thĩ kũrĩa Ngũribe, ĩgoka Gatuanyaga, ĩgoka Thĩka, ĩkambata ũguo. Rĩu koguo maĩ moimana gũkũ igũrũ marorete na kũrĩa mũhuro. Ũndũ ũcio ũngĩ Wĩna less than a year, ndiũĩ kana nĩ ũkũhota kũgomania maũndũ macio ma No ndingĩhota, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũgima wa mwĩrĩ, ta wĩyũrie hihi tũngĩrĩha tiga tweciririe ũhoro wa kũrĩkia thibitarĩ ta Tigoni na wa Ngigĩ na rĩu Rũirũ, nĩgetha ikorwo i centers cia gũteithia COVID. Ũngĩũria korwo tũtiakorirwo twĩna idea ya gũthondeka Kiambu COVID Center, hihi ũmũthĩ population ya Kiambu ĩngĩhana atĩa? Tũkoretwo twĩna changamoto ya mĩrimũ. Ũhoro wa ndawa, Kiambu we nĩ ũĩ yatũraga ĩragwo atĩ andũ erĩ marakoma gĩtanda kĩmwe. Ndigwĩciria mĩaka ĩno ĩrĩ ona kwĩna COVID na kĩ nĩ ũrĩ waigua andũ erĩ marakoma gĩtanda kĩmwe. Ũhoro wa ndawa na kĩ gĩothe. Ũhoro wa barabara, ngwĩre kuma twaingĩra nĩ twĩkĩte rĩu hakuhĩ 150 kilometers cia rami. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Rĩabai, ũthiĩ kũndũ ta Ngũriba harĩa Makutano, ũthiĩ kũndũ ta ona rĩu ta na gũkũ Gĩkambura, projects ciothe cia barabara cia rami. Tũrekĩrire rami handũ hetagwo 87 Ũthiru, andũ moimagĩrwo ũtukũ gũthiĩ kuo, na na tũgacoka tũgekĩra matawa, tondũ ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ rĩu nĩ ũhoro wa matawa. Tũbarabara twa kũingĩra, ngwĩciria andũ a Kiambu ũmũthĩ no makorwo me witness atĩ barabara cia kũingĩra tũtirĩkĩtie, tondũ mathĩna ma mĩaka 10 matingĩrĩka na mĩaka mwaka ũmwe kana mĩaka 2. Ũgacoka ũkona atĩ maũndũ mau matirĩagwo, na maũndũ mau matingĩkũhe mbeca wĩkĩre mũhuko. Maũndũ mau magĩrĩirwo gũteithia ũrĩmi, magĩrĩirwo gũteithia irio, gũkũria irio, magĩrĩirwo gũteithia iria, kahũa, mboga. Rĩu concentration itũ nĩ ya gũtũma andũ makorwo mena mbeca mĩhuko. Aha, na tũkĩmũrĩka ta rĩu ũhoro ũcio ũguo, ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi nĩ wokĩra handũ hega mũno makĩria, na wĩtuĩkaga ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi kana agriculture, ũndũ ũcio nĩguo nĩ mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri ũyũ. We mwenyewe wĩ chair wa agriculture na ndiũĩ The Council of Governors. Thĩinĩ wa kanjũ ya magavana, ndiũĩ ũndũ nĩ mogarũrũku marĩkũ twambĩrĩrie na Kiambu monekete gũtigĩrĩra we wĩ chair kũrĩa kanjũ ya magavana. Twaragia ũhoro wĩgiĩ Mount Kenya block, na Mount Kenya andũ aingĩ nĩ arĩmi, okorwo nĩ macani, okorwo nĩ kahũa, okorwo nĩ iria. Nĩ makinya marĩkũ mũtacũkĩtie so Well, first of all, ndĩratuĩkire chair mĩeri 5 mĩthiru, koguo tũtingĩrora ũhoro wa niĩ ndĩ chair wa Council of Governors. No tũrore maũndũ No marĩa no mwarĩirie. ngwĩre atĩrĩrĩ, ngĩũka Kiambu, budget ya department ya agriculture yarĩ na mbeca tu cia donors, gũtirĩ mbeca. Cia thirikari ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa budget. Ũmũthĩ twĩna 1.2 billion shillings twĩkĩrĩte thĩinĩ wa budget-inĩ ya ngirigaca. Twambĩrĩirie ũhoro wa irio, no tũkorwo twĩ hakuhĩ na Kiambu, na tũkorwo mũno tũrakũria kahũa na iria. Iria nĩ rĩega, nĩ rĩkĩnyuagwo ĩ, no kahũa ndũngĩtherũkĩria ciana kana macani. Koguo andũ magakorwo mena kahũa, mena macani, no ningĩ mena ng'aragu. Tũkĩambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa kũheana mbegũ, tũkĩambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa kũheana ũtari wa extension, tũkĩ introduce method njerũ ya kũheana extension. Na ũmũthĩ ũngĩrora ona ta rĩu ũguo ũngĩgera mwena wa Gĩthũngũri wambate ũguo, ũrore wone mĩgũnda ũrĩa mbembe ihana. Arĩmi marona mbembe mageciria hihi gũkũ nĩ gwatikire kitari. Ũhoro wa iria, ithuĩ nĩ ithuĩ county ĩrĩa ĩra produce iria rĩingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wothe. We are the biggest producer ya dairy, Kiambu. Na ũngĩrora kũndũ ta Gĩthũngũri, Gĩthũngũri nĩ cooperative society ĩrathondeka 8 birioni mwaka ũmwe, 8 billion. Na ũngĩthondeka 8 billion, ũthondeke members 22,000 members, wĩũrie 8 billion divide by 22,000 members, mũndũ wa Gĩthũngũri arakorwo ena mbeca cigana? Tũgacoka tũgeciria atĩ nĩ twagĩrĩirwo kũ replicate success ya Gĩthũngũri. Rĩu tũraruta wĩra na Mangu Progressive, tũraruta wĩra na dairies ta Kĩrĩita na Gĩkambura na Gatũndũ, icio ciothe, nĩgetha rĩrĩ ikorwo itũ tũgĩthũngũri tũngĩ tũnini. Twĩna project ya kũheana pasteurizers, ya kũheana coolers, ya kũheana extension service through nyamũ twĩtaga shared services. Andũ magaikara haha me experts, magetagĩrĩra maretwo nĩ cooperative society ĩno, maheo AI, maheo veterinary, maheo moni ũrĩa megũkũria napier grass na maũndũ mau. Kahũa Kiambu nĩ ũĩ gakoretwo gatigĩtwo na thutha mũno, na gũtirĩ mũndũ ũrakoragwo agĩciria ũhoro wa kahũa. Rĩu so far nĩ tũnyitithanĩtie so cooperative society ciothe cia kahũa, nĩ tũramagũrĩra inputs, tũramagũrĩra fertilizer, na mwaka ũyũ twĩna budget ya 100 million turenda gũthondeka coffee mill, nigetha kahũa ga kahũa ga Kiambu gakorwo ke hamwe, gakorwo gakendio as one brand. In fact, kĩũria kĩrĩa tũreka rĩu na cooperative society acio nĩ kwĩyũria miru ĩyo ĩngĩakwo ha, tondũ rĩu nĩwona rĩu taũni ĩrathiĩ ĩkĩingĩraga Kiambu, koguo tũtingĩmĩaka Kiambu Road. Koguo nĩ twĩcirie harĩa tũngĩmĩaka, nĩgetha gũkorwo kwĩna nginya warehouse na kĩ, nĩgetha tũkamiru kahũa gaitũ, tugacoka tugakendia hamwe. Maũndũ mau mothe nĩmo mena bata. Ũngĩrora kũndũ ta mwena wa Rari, nĩ kũndũ gũkũragia mboga mũno na waru, no quality ya waru, variety iria ciĩkuo nĩ njũru mũno. Twĩna mũgũnda wa ĩka 10 tũthondekete, nĩgetha twambĩrĩrie gũkũria mbegũ kuma kanyamũ karĩa getagwo ga stem. Rĩu tekinoronjĩ ĩyo nĩ yokire, tũgakũria mbegũ itarĩ na mĩrimũ. Harĩa Kĩrenga twĩna mũgũnda ũcio, na ningĩ twĩna project ya kwambĩrĩria gũkũria herbs cia gũthĩo gũkũ na cia export thĩinĩ wa Rari na Limuru, tondũ kũu nĩkuo kũndũ kũrĩa kwĩ igũrũ. Koguo ũngĩrora ũndũ ũyũ tũroiga wa gwĩkĩra mbeca mũhuko, ũsapotagwo nĩ barabara njega, ũgasapotwo nĩ maĩ. Koguo ũngĩkorwo wĩna maĩ na barabara na kĩ ti njiganu, tondũ ũngĩkorwo wĩna mbeca njiganu ũrona kuma biacara-inĩ, tondũ tũtinaria ũhoro wa biacara, ũhoro wa small and medium enterprise biacara, ũhoro wa kũ encourage iganda ciũke thĩinĩ wa Kiambu, maũndũ mau mothe mateithĩkaga atĩ tondũ wĩna maĩ, wĩna lighting, wĩna street lighting, nĩ ũgwĩka 24 hour economy. Koguo maũndũ maya mothe makoragwo me related. No rĩrĩa tũrorete kũrakoragwo atĩ nĩ wagĩkĩra maĩ, nĩ wekĩra matawa, no matirateithia mũndũ akorwo agĩkĩra mbeca mũhuko. Aha. Hena kĩndũ kĩngĩ wahutia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa ng'ombe Kiambu, ũrĩmi wa ngũrwe nĩ mwĩkĩrĩre, ũrĩmi wa ngũkũ. No thogora wa kũrĩma indo icio nĩ ũkoretwo igũrũ mũno makĩria, okorwo nĩ ta irio rĩu thaa ici, okorwo kũrĩ kĩndũ kĩragũrwo goro nĩ ngũnia ya irio cia ng'ombe kana irio cia ngũkũ kana irio cia ngũrwe. Maũndũ macio ma cost of production ya indo iria irauma thĩinĩ wa county, mũrarora na njĩra ĩhana atĩa nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi kĩrĩa arĩma rĩ, onokorwo mbeca icio ciothe nĩ cioka, itinathiĩ mahĩa-inĩ ma mĩgũrĩre ya irio na kĩndũ kĩngĩ? Rĩu rĩ, he maũndũ meho county ĩngĩka na mangĩ county ndĩngĩhota gwĩka. Ta rĩu no ngwĩre arĩmi a matumbĩ thĩinĩ wa Kiambu, kana ũrauga ũhoro wa Kabete, wa Ngigĩ, kana Gĩtarũ, kana Thĩka, Nĩ makoretwo mena thĩna mũingĩ mũno, tondũ rĩrĩa twahingũrĩra matumbĩ kuma Uganda, andũ acio for some funny reason matumbĩ mao mokaga tire ũkaigua ĩrendio 230 ya matumbĩ ma kuma Uganda. Ithuĩ matumbĩ maitũ rĩ, ũkona no twendire 270. Ũguo nĩ kuonania mũndũ ũrĩa ũroka kũgũra matumbĩ, tondũ ndarakĩmaka atĩ itumbĩ nĩ rĩa Uganda kana nĩ rĩa Kenya, ekũgũra marĩa me raithi, akagũra ma 230. Maũndũ mau mamwe rĩ, mokaga nĩ ũndũ wa policies cia thirikari nene. Ta rĩu kwĩna mũcemanio mũnene mũno ũrambĩrĩrio ũmũthĩ wa Agra, gũkũ mũka wa Serena, na nĩ wa kwaria ũhoro ũcio, tondũ kũndũ ta Kenya for some funny reason nĩ atĩ cost of production nĩ ĩkoragwo ĩ very high, na rĩu cost of production yakorwo ĩ high, mũtingĩkorwo mũkĩhota gũ compete na mabũrũri marĩa mangĩ. Ongorwo nĩ mbembe, ũkona mbembe nĩ iroima Arusha kana Kilimanjaro igakinya gũkũ Nairobi na thogora mũnyinyi gũkĩra mbembe iria iproduceirwo Kitale kana iria iproduceirwo gũkũ gwitũ Kiambu. Maũndũ mamwe nĩ ma national government kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ nĩ fertilizer ĩna goro, nĩkĩ gĩkĩ, nĩ ma taxes marĩkũ twĩ namo marĩa maratũma cost of production itũ ĩkorwo ĩ haya gũkĩra neighboring countries? Twaneka ũndũ ũcio maita maingĩ mũno, no ũgacoka ũkarora atĩ kwanja rĩu gũkũ gwitũ ũkona kwĩna andũ aingĩ mũno involved kuma harĩa production ĩrambĩrĩria nginya harĩa consumption ĩgũka, na andũ aya othe rĩ, o mũndũ o mũndũ arathiĩ agĩthondekaga tũbeca twake twake twake. Na tũkoiga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũ reduce cost ĩyo rĩ, nĩgetha consumer akene rĩ, no mũhaka weherie middlemen aingĩ arĩa me haha gatagatĩ-inĩ. Okorwo nĩ ta kahũa, hatirĩ bata wa ũproduce kahũa, ũcoke ũgakonyore, ũcoke ũkamill, ũcoke ũkohe hau ũgatware haha Nairobi kagũrwo nĩ mũndũ ũngĩ, athiĩ agatware industrial area agathondeke rĩngĩ, acoke atuĩke nĩwe ũkũ export. Andũ acio othe ũngĩgaya atĩ o mũndũ o mũndũ aragaya mbeca ciake rĩ, nĩkĩo ultimately cost ĩgũkorwo ĩ high na consumer nake agakorwo nĩ ararĩha mbeca ingĩ. Koguo rĩ, he maũndũ meho mangĩkwo nĩ county, toguo tũroiga kũ facilitate, na hihi okorwo nĩ ta inputs icio rĩ, tũga subsidize, tondũ rĩu rĩngĩ okorwo nĩ ta fertilizer rĩ, ithuĩ tũgũraga tũka distribute kũrĩ arĩmi at a subsidized price. He maũndũ tũngĩka, no he maũndũ namo magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo nĩ thirikari nene ma gũteithia bũrũri wĩ wothe. Thengiũ mũno makĩria, gavana. No tũgũthiĩ na mbere na gũkĩarĩria mũingĩ wa bũrũri na kaunti ya Kiambu. Tũkamba gũkorwo tũgĩkĩrio hanini no nĩtũgũcokereria. Koguo mwĩroreri wa Kameme TV, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na gavana Ndagĩtarĩ James Nyoro, gavana wa kaunti ya Kiambu, igũrũ rĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa arekĩra aikari a Kiambu. Ndakwĩria we mũikari wa Kiambu, ta rĩu we wanengerire gavana agĩrĩirwo gũtungatĩra atigĩrĩre mũtũrĩre waku nĩ wagĩrĩra na nĩ wagacĩra, nĩgetha ona agĩũka hĩndĩ ĩngĩ ndũgĩkorwo wĩna kĩũria gĩa kũmũria haha wanjĩkire atĩa. Na nĩkĩo tũranĩria nake nĩgetha tũmenye harĩa maũndũ magĩkinyĩte. Ngũmenyithie ciĩgiĩ Farmhold Ventures Limited, nĩ maragwĩtĩra Matu Town View, broti cia 50 by 100, kilomita 5 kuma taũni ya Matu. Thogora nĩ 120,000, wikie deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩrĩhio kahoro kahoro gwa kahinda ka mĩeri 6. Kwĩna maĩ, thitima, broti nĩ njirigĩre na igekĩrwo nginya kĩhingo. Mena discount kũrĩ arĩa mararĩha cash na arĩa maragũra me gĩkundi. Gũthiĩ kuona broti ici nĩ mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi, na gũtirĩ na marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria, macerere kũrĩa Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, kana mahũrĩre thimũ kũgerera 0704 55 44 33, 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Arĩ na Farmhold Ventures Limited na nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra buroti njega mũno makĩria. Tũgũikĩria ngĩcokereria njũke na 100,000. Ndũgathiĩ kũraihu. Twĩna maũndũ mega tũkũharĩrĩirie mũthenya ũmũthĩ. Tũracokereria na gavana, koguo andĩka kĩũria gĩaku Facebook, Kameme TV Kenya. Tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. So, it's just the two of us. Can't beat this. Beat this.